Itiganite kaunti-ini ya Laikipia ni mataririe kibarua kiria kiri mbere yao gutigirira ni mongerera kura gikabu-ini kia Raila Odinga. But I want to really encourage you. We are the better team. We have the better ideas. The citizens are waiting for us. Let us go out there and get the vote. So nataka kuomba kwa heshima, vile mmeshikana vizuri, mkienda kwa ground mkuwe na confidence. And you guys are not enemies. Nimesikia hapa kuna watu wa NAK, kuna watu wa ODM, kuna watu wa Jubilee, kuna KANU. You guys, you are in one family. You are brothers and thina wao munene ni ngaragu iria marauga mari na mwihoko wona Raila ingiro utongoria-ini ni egwetha kihonia gia gutura. Baba, hii ni jeshi yako. Hii kama kuna magenerals ni hawa ndio sasa wataenda ground wakumobilize kura. Na hii jeshi iko na njaa, haina namna, hawana nguvu ya tubo ya kuongea. Tunataka baba utushike mkono, tusonge mbele pamoja na tutafaulu. Akiariria muingi wa Laikipia, Raila ni orite ikari manyitane gutigirira ati aria mathurwo ni aria mari ngwataniro-ini ino. Yote tufanye, wale wafugaji watapata msaada kutoka kwa serikali, wakulima watapata msaada kutoka kwa serikali yetu, pale kusaidia kwa vifaa vya kilimo. No kaunti-ini ya Kirinyaga atongoria merite Raila ndakagie na wagagu oro wothe kuona ni wende magucokaniriria kura iria magatigirira ciaingira gikabu-ini giake. Kukubali kusalimiana na Rais Uhuru Kenyatta na kusahau ile alikuwa anaona ni machungu ni kuweka Mkenya mbele. You want a person who is tried and tested. Ithuĩ tũrĩagĩra thĩ tukona igirĩrĩe kate. Gĩtĩguo? So go and rest. Kirinyaga don't even bother. We shall deliver. Si ni kweli? Muthenya wa gatatu nirio kamiti iria yamuritwo kuhunga mahuri aria marenda giturwa kia munini wa Raila Odinga thabari-ini ya gutuika president ikambiriria. Aikari a Kirinyaga makihinyiriria Raila atigirire Martha Karua niwe waiyukia giturwa kiu. Nani anataka kusema Mheshimiwa Martha awe running mate? Unaomba baba, sisi tuko karibu Mount Kenya. Hata Mheshimiwa Martha mahali anakaa ni Mount Kenya. Na Mungu anakaa wapi? Kwa hivyo maombi yetu imefika. Hata tufanya hivi, si ndio? Baba, tuangalie na macho ya huruma. Kiumia giukite nirio Raila aniriire akaruguria kioneki giake kiria arauga ni marikitie gukihariria. Tulikuwa tutaki kutoa mapema zaidi, manake wale wapinzani wetu wataweza kwenda kuchukua na kuiga. Mutongoria wa ngwataniro ya Azimio Oka Raila Odinga no arathiururuka bururi akiendia kioneki giake ari hamwe na mbutu kuma gicigo-ini kia Mount Kenya. Na riu muingi wetereire kiumia twerekeire kurianiriire ati niria karuguria kioneki giake. Kiribotera Inoro TV de tauni-ini ya Nanyuki kaunti-ini ya Laikipia, ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia. Nayo ngwataniro ya Kenya Kwanza nithiite na mbere na kuha Kalonzo Musyoka ikimuria etikire kuingiria kura makiria milioni 2 ciikamba-ini gikabu kia munini wa president Dagitari William Ruto. Ngwataniro ino irite Kalonzo ati ndikumuhenia na nikumuhe giturwa oro giothe indi ni igutia urito wake wa uteti hamwe na rumiriri yake. Wairwa Nyambura ni ararikiria ripoti ino. Mathiko ma Janet Nthoki Muthama, mwari wa muikariri giti wa kiama kia UDA Johnson Muthama, mwena wa Tala Kangundo kaunti-ini ya Machakos, marire kiharo mwaho wa atongoria aria manyitaga mbaru munini wa president kuha ruriri rwa ikamba ruria ruri utonga wa kura milioni 2.5 na mutongoria wa ruo Kalonzo Musyoka. And I want to implore Kalonzo Musyoka, those of us who are in the Kenya Kwanza, we still believe Kalonzo Musyoka has a contribution to make kwa Kenyan leadership. Come to our side, let's work together. Muache mambo ya kutesa Kalonzo.
yaani Kalonzo ambaye was a vice president of Kibaki and he was also running mate twice. Sasa anapitia kwa interview. Hiyo ni madarau ya hali ya juu. Ndio tunasema Kalonzo, don't waste your time. Kuja mahali Johnson Muthama yuko. Na kwa sababu hakuna heshima, na mmesikia hata hii kiti ya namba 2. Hakuna tupewi. Hivyo ndio mtaa inasema. Sasa ni nini tunafuata kule? Na tuko na chairman ambaye ni chama ambayo itakuwa ina rule Kenya yetu ako hapa. Riri ngwataniro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance Party yambĩrĩirie gũthũrima arĩa marenda gĩturwa kĩa mũnini wa Raila Odinga kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa thingira wa iregi kũhĩtũkĩra kamĩtĩ ya mwanya. Athiriti a mũnini wa president maroiga atĩ kĩũga gĩa Kalonzo ũteti-inĩ na kura iria angĩgucĩria mwahũ o wothe cirĩ na ũritũ wa mwanya, na nĩkĩo marera aruna hakuhĩ a Kalonzo matigetĩkĩre mũnene wao agererio barabara-inĩ ĩno. Mheshimiwa Vinya Ndeti mnakaa karibu na Kalonzo. Please don't allow Kalonzo to subject himself to humiliation and embarrassment. It will be wrong for him and for the community. Kama haipatikani wacha ifanye nini? Yeah, gentlemen. How do people like Junet Mohammed call Kalonzo Musyoka for an interview? Is it right? Yeye ni mwanaume, ako na akili zake, anafikiria. Na akifikiria, anafikiria juu ya hii community, na sio hii community peke yake, anafikiria juu ya Kenya. Sisi kama community ya Wakamba ni kumuombea na tusimame na yeye, na Mwenyezi Mungu asimame na yeye. Kalonzo, he should not be a man who decides on his behalf. Kalonzo should have people around him who helps him to decide on the way forward. Na hakuna mfalme anajiongoza yeye mwenyewe na akili yake, anaongoza na wengine. And that is why when I used to be with Kalonzo, mambo haya hayakutokea. Makĩhũndũkĩra mũtaratara mũgima wa kũharĩria mathiko ma President Mwai wa Kibaki, atongoria aya maugĩte atĩ ũrarĩ ũndũ wa kũrigithia kuona Kalonzo Musyoka ũrĩa warĩ mũnini wa President Kibaki kwa ihinda rĩa mĩaka 5 akimwo kanya ga kũheana ndũmĩrĩri yake mitha-inĩ cia mũingĩ, na no mũnini wa President Ndagĩtarĩ William Ruto wamũkũranire mitha-inĩ ya mathiko mwena wa Othaya. Kalonzo anajulikana na Wakikuyu tayari kwa kazi ya kusaidia Mwai Kibaki. Na hata wakimunyima nafasi, hiyo heshima ya watu ya Central Kenya kwa Kalonzo Musyoka na jamii ya Wakamba, hiyo heshima iko. Uhuru na Raila wajue Kalonzo atateswa, wampe heshima yake. Uhuru Kalonzo unaitwika vice president wa Kenya, Uhuru aikindu ainde vyonemwe. Sasa namdharau wapi? Thikũ 98 nĩcio citigarĩte mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene kĩa mweri wa kanana, na atongoria aya maroiga atĩ nĩ njiganu cia Kalonzo Musyoka na rũrĩrĩ rwa Ikamba gũthukia mwena ũrĩa wĩna mĩeke mĩarie ya ũhotani nĩguo mehande naguo thutha wa gũikara ngĩrĩrĩba-inĩ cia thirikari kwa ihinda rĩa mĩaka yerekeire 10 kuma mwaka-inĩ wa 2013. Ngĩribotera Inoro TV, Njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Tutigana ciĩgiĩ ũteti wa Ikamba-inĩ, makĩria mahoranĩri 200 ya iturwa itiganĩte rungu rwa kĩama kĩa NARC Kenya nĩ mamũkĩrĩte tigiti ciao kuma kũrĩ mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Martha Karua. Agĩtongoria mĩhang'o ĩno, Karua augĩte atĩ kĩama kĩa NARC Kenya kĩrenda kũhũranĩra na kũiyũkia iturwa nyingĩ ta ũrĩa kĩngĩhota hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene kĩa mweri wa kanana ta ũrĩa Wangari Maria wa Mũigana aratarĩria. Wabici-inĩ nene cia kĩama kĩa NARC Kenya kaunti-inĩ ya Nairobi, ahũranĩri a iturwa hamwe na ciarĩ cia gavana na seneta magomanĩte kwamũkĩra certificate ciao. Mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Martha Karua augĩte kĩama gĩkĩ nĩ gĩkoretwo na ũtheri gũtigĩrĩra gũtirĩ ndũgamano o yothe yaumĩra, akiuga arĩ na mwĩhoko kĩama gĩkĩ nĩ gĩkũiyũkia iturwa nyingĩ gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Go out there and campaign. You may not have resources comparable to your competition. It's not a money competition. It's a competition of ideas, of ideals.
makiria mahuraniri magana meri kuma miena itiganite ya bururi rungu rwa kiama kia na Kenya ni marikitie kwamukira certificate ciao. Aria mamukirite tigiti ciao marauga mutaratara uyu utafanitio na utheri na waragania na oho kugathiriria Martha Karua uria maugite mekurumirira nginyo ciake hari utongoria ubitwo na mithingi ya gutungatira na kugitira indo cia muingi. Makiria ni undu wa wigiririki wake na tugatua tabe unjithi kana atumia aria merungu rwake ati ni tukwenda kurirukia federa ya na Kenya. Nie ngenda kurumana kiama giki kia na Kenya niguo njire andu ari muru indo cianyu she safe kiama-ini kia Martha Karua. Oho ni mahuriire ngwataniro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance Party Defe odumwe na kwendekithia Karua athukio ta munini wa Raila Odinga. Martha Karua na nwe turarora ta turenda heo giti giki kia deputy president na ni mundu murumiriri watho muno kiama giki ndinama toingira utongoria-ini gigukorwo kina andu mena hinya muno wa kurumirira watho na matigukona witengi wa mbeca cia muingi. Martha Karua ni kunyitirira bururi witu tukinyukie na tukinyukie na tukinyukie. Koguo turahoya Ngai ati atumia othe turugame no na athuri hamwe twitikire kuhura kura cia wigiririki nigetha Kenya itu ithie na mbere. Murugamo ta uyu ni wikitio ni ngwataniro ya arutwo a university cia guku bururi-ini aria maugite Karua niwe mwagiriru makiria kurugama na Odinga. Martha is outstanding. When others are sitting, she stands. When others are standing, she's outstanding. Martha Karua nionekanite akiigua mugambo wa ayuthi guku Kenya na koguo ithwe twe haha kuga Martha Karua aheo gitekeu kia deputy president. Kuri ahuraniri a giturwa gia president na cia governor IEBC imahete giathi gia tariki 16 mweri wa 5 makorwo maneanite maritwa ma anini ao. Ngiribotera Inoro TV Getu Wangari Maria wa Muigana. Makiria mado girimo ni metikiriti kuhuranira iturwa ngurani na tigiti wa kwirugamirira mari andu kiumbe githurano-ini kia mweri wa kanana oriri 46 ao marahuranira giturwa gia president. Komishoni ya ithurano na mihaka IEBC iraheanite ginya tariki 2 mweri uyu kuri ahuraniri iturwa kiumbe othe tiga agiturwa gia president na governor hamwe na nini yao. Thiku 98 mbere ya githurano kinene ahuraniri iturwa ngurani na tigiti wa andu kiumbe mekinyitie wabici-ini cia komishoni ya ithurano na mihaka niguo gutigirira mihango eno egitirihwo maritwa mao ni magakorwo irebe-ini mweri wa kanana. Gukinyiria riu makiria ma ahuraniri iturwa 7,000 ni mahitukitio kuhuranira iturwa na tigiti kiumbe 46 wao mari aria maretha giturwa gia president. Kiria gitumite hihi kugie na wongerereku wa andu aria marenda kuruira na tigiti wa independent wa mbere ni tondu system citu ni huthu muno na ni irakinyirika na ihenya tondu ni mitambo ukuhota kuihuriria hari uri na ni kindu raithi ona uraihuria ringi ona thimu yaku ukaihuria ugeka application yaku no gekira symbols ciaku hau na ithu tukona na tugakwira ugacokerio thimu ya message ya gukwira ati either symbols ciaku ni cia approve na ni wakirio riu no uke ugire marua. Ruri rwakwa ni metha table andu amuranga riria muri ona metha mutiki hau ni transparency gutire corruption. Ni ndi mubitukie ndi mube sembo ona kwanja sembo yakwa ni ngirobu utheri Kirinyaga ni muoneku na no riu no nginya tukibeo booklet muthenya wa 13th. Kuringana na ahuraniri iturwa aria magerete gacira gaka wongerereku wa aria marahuranira iturwa na tigiti kiumbe umanite na gukura kwa wiyathi wa Kenya. 2022 maundu maria mararorwo mundu kiumbe tutirarora mundu gutirarorwo kana mundu arugamite na kiama kire kana kiria kingi tondu wanjikorenda mundu uri kumurutira wira arora mundu uyu no arutira wira mundu uyu ena mibango miega mundu independent candidate andu ni marakwira we turakwenda ta wa ng'ombe kuringana na sera ciaku. No na gutweka icigo-ini imwe kuri na huhukanio cia ciama ahuraniri iturwa kiumbe marugamite na witikio wate kiria marenderia muingi nikio gikamahe mweke muigananu wa kuhuranira iturwa icio. Duaga niyo wira ti kiama mundu binafsi we mwene
no thiaga akarutira andu ake wira na makanyita kiria mekwenda nigetha Wanjikũ ndakae kuhuta. Rĩrĩa wĩgũthiĩ mbunge wĩ mũndũ kĩũmbe ndũrĩthia wĩna control ya mwena ũrĩkũ kana ũrĩkũ, either wĩ mwena wa kĩama kana ũrĩkũ kana ũrĩkũ, wo ũikara mwena wa Wanjikũ na ũkarora mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire ĩrĩa ĩngĩrehe ũkũria kwĩ Wanjikũ. Amwe yao nĩ arĩa magire kũiganĩra na maumĩrĩra ma ithurano cia wamũrani iria kũringana nao ciaihũirwo nĩ maroro. Rĩrĩa twathire ithurano-inĩ icio cia nomination nĩ kwagĩire na kĩndũ tagwo more practices kana gũtiagĩire na nĩ kwagĩire na maũndũ andũ magoka na bribing na maũndũ marĩa mangĩ, wakorwo gũtia Wanjikũ ndaheirwo kamweke ga gũcagũra na ningĩ ndahotire kwĩumeria ũrĩa kwagĩrĩire. Na nomination ici cirabĩtũkire onokorwo ndĩ na kĩthi nominations ironanirie ciama nĩ nyũmba cia andũ, gũkorwo ndũna mbia cia kuongerera kĩama kana facilities kana resources cia kũfinance kĩama matigũconsidaga. Korwo nĩ tũgĩe na culture ya gwĩtĩkĩra gũcindana na ũmenye thĩinĩ wa macindano hena kũhotana na hena kũhotwo, na wona wahotwo ũicire mũndũ ũcio ũngĩ wega, nake ũrĩa ũngĩ ũkũhotana nake anyitanĩre na ũrĩa wahotwo. Arĩa mahĩtũkĩtio nĩ wabici ya wandĩkithia wa ciama rĩu megweterera kũhĩtũkio nĩ commission ya ithurano na mĩhaka nĩguo kũmenyekane nĩ arĩkũ magakorwo irebe-inĩ mweri wa kanana. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia. Mĩario ya President Uhuru Kenyatta muthenya wa ira igũrũ rĩgiĩ kwaga kũiguanĩra na kana kwaga kũiganĩra na ũtungata wa mũnini wake ithiĩte na mbere na gũtumũra ũrugarĩ kuma kũrĩ mĩahũ ĩtiganĩte ya ũteti. Arũmĩrĩri a Azimio la Umoja One Kenya Alliance marahinyĩrĩria atĩ mũnini wa president abatiĩ gũtiga wĩra. Rĩrĩ mbũtũ ya Kenya Kwanza yugĩte president araruta ciĩgwatio thutha wa Akenya kwĩitũrũra igũrũ rĩa mathirĩ mao kumana na thogora wa mũtũrĩre rungu rwa ũtongoria wake. Julius Kadidi wa Munene ni aratarĩria ndeto ĩno. Mĩario ya ndagĩka nini ya President Uhuru Kenyatta kĩharo-inĩ kĩa Nyayo hĩndĩ ya mambũra ma gũkũngũĩra aruti a wĩra igũrũ rĩa kwaga kũiganĩra na ũtungata wa mũnini wake nĩyo ĩhingũrĩte ndereti ya mbũkĩrĩra njerũ cia ũteti kiumia gĩkĩ. Na wewe unajiita kiongozi na unajiita ati wewe ndio sijui namba ngapi katika nchi ya Kenya, uko wapi? Badala ya kunisaidia kuondoa hiyo shida, wewe uko kwa soko kusema ulizeni ule. Basi si ungewacha uniwachie mimi nitafute mtu ambaye angenisaidia jameni. Arũmĩrĩri ya ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance marauga ciugo cia president ironania mũndũ mũrakaru na nogetu nĩ ciĩko cia mũnini wake na marenda atige wĩra. Nĩ ũrakunyanĩra bũrũri angĩkorwo nĩ ũnogetio nĩ taito ya deputy president rĩ ti ũhoro mũritũ, ona we tigwo gũkorwo ũrĩ mũndũ wa mbere gũkorwo ũkĩresign kũrĩ marĩ kuo mbere yaku arĩa rĩrĩa makinyire handũ makĩona matingĩhota gũtwarana na mũtongoria ũrĩa ũgũka kana matingĩhota gũtwarana na ihenya rĩrĩa rĩrĩ kuo makandĩka mũndũ akauga atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndatiga wĩra. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta said a simple thing, that he needs a fully functional government, and therefore if you are no longer interested in working in that government, resign and give room for somebody else to be appointed as the deputy president of the Republic of Kenya. Mwena ũngĩ nayo mbũtũ ya mũnini wa president yumĩrĩtie kũrekereria marũrũ mayo igũrũ rĩgiĩ mĩario ĩno ĩkiuga president ndabatiĩ gũkuithia mũnini wake mũrigo wa mathĩna marĩa maratũnga a Kenya, na mũtino mũnene nĩ atĩ arakaya rĩrĩa gũtukire thutha wa gũtirika mũnini wake na gũthukĩra andũ angĩ wĩra. Rais alijisahau kwamba yeye ndiyo alianza khiana na mbinu za kumtenga William Ruto. Rais anasahau kwamba William Ruto alikuwa ndio kiungo muhimu wa serikali yake. Uhuru Kenyatta is not a candidate. He's not even our focus. Just want to tell him enda pole pole utapata heart attack. Relax mzee kidogo, enda pole pole. Sisi we want to build elections of 2022 and Kenya of 2022 of a country that is everybody will be respected. Ang'ethanĩri ya mũnini wa president marauga ndagĩtuĩka arathoga thirikari ĩrĩa ĩmũhete wĩikaro arĩ thĩiniĩ, na rĩu ihinda nĩ ikinyua mĩeherere handũ ha kũritũhĩria president wĩra gũkũ arĩa maranyita mbaru mĩtwe ya William Ruto makiuga ihinda nĩ ikinyu rĩa Akenya gũtua matua marĩa mamagĩrĩire na atĩ thirikari ya Kenya Kwanza nĩyo ĩkuĩte kĩhonia. Uhuru Kenyatta is a very patient man, but
But you tested his patience to the limit. The elastic limit broke. Kwa sababu hakuna rais ambaye anaweza taka wizi iendelee katika serikali yake. Umecheza rege miaka 3, rege imeanguka, tumetumia 50 billion, saa hii unalia ati unataka usaidizi. Utasaidiwa na nani? Who will help you? It is too late. Bei ya kila kitu imepanda. Sasa unasema usiulizwe, unataka tuulize nani? Atongoria a ndini marahinyiriria thayo mbere ya githurano kinene. Riri mwahumwe wa atongoria urauga riri ti ihinda ria president na munini wake guikaniria mahiga. Amukire a Kenya marabatara kwa ihinda riri ni kionia kia mitagiko iria maragerera amu mamathurire mari hamwe. Hakuna maana ya kurudishiana maneno na the president. Hiyo sasa wakati imepitwa. It will be necessary to have a government of national unity. It will not be possible for any one of the two to rule on their own. Gary Fotera, Inoro TV. Jitago Julius Karithi wa Munene. Kogena kuo morio wa mubuge wa kwa muro David Sankok ni erogete na njira ya kwiratha mutwe na mushiga wa fafa wao. Memusi Sankok erathire mushiko wa mwena wa Ewasonyiro kaunti-ini ya Naroko thutha wa kuhithukia mushiga wa fafa wao thefu-ini yake iria ikoragwo bafu. Arari murutu wa kirathi gia form 4 thukuru-ini wa Imwana wa Kericho na mwiri wake uigitwo moshari-ini ya thibitari nene ya Naroko. Kijana wa kiume wa mbunge Sankok alifululiza tugatigana riboti yo kinya hau tukinyete tukwamba tuikirie thutha wa ndomereri cicigana na cia wonjoria tucokererie na mangi maria turi namo. Mumejikurubisha kwa mema, Mungu awajalie neema. Mpate fadhila njema za mwezi huu wa neema. Muwe waja wema, mema muyafanye tena. Mola wako umtii, hakuachi. Hachukii kwa sababu Mungu hapi kwa mvua, hanyimi kwa jua kali. Mungu kimsahau, umejisahau. Tuzidisheni ibada. Mungu ni mkidhi haja, tumtegemee. Eid ul-Fitr njema kwenu nyote na Mola wape wepesi wa kusafisha saumu zenu na Zakatul Fitri. The Right Honorable Raila Amolo Odinga anawatakieni Eid Mubarak.